Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya mahoya-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV.
thikiriria muthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na mai niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa Ngai ndũgatime na hiana waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kiura nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkiunanga ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩ ũkagarũra meciria ma andũ othe mothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ irathimo ciaku nĩwe ũyũ ũrĩa ũcigayaga nĩ tondũ nĩ cia mĩthemba yothe ikũrũkĩra ngoro cia andũ arĩa makwendete na andũ arĩa mathurĩte gũkũrutĩra wĩra Mwathani mũthenya na ũtukũ na andũ arĩa matarĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ reke irathimo ciaku ikinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi reke ũtugi waku ũkinyĩrĩre athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge reke irathimo ciaku imakinyĩrĩre mũno we Ngai wa igũrũ ũtugi waku nĩ mũingĩ na tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũiyũirwo nĩ tha nĩ ũiyũirwo nĩ ũhotani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ nĩgetha wega na ũtugi waku Ngai kĩgongona kĩa ma ngĩwaria igũrũ rĩa athuri aya ũmakinyĩrĩre ngĩwaria igũrũ rĩa atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũmakinyĩrĩre tu nĩ tondũ wa tha ciaku
Titherũ wĩna irathimo nyingĩ, titherũ wĩna irathimo itiganĩte, no nĩngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa irathimo ici, nĩ tondũ nĩ cia mĩthemba yothe kũringana na ũrĩa mũndũ atariĩ na ũrĩa hana. Ũkinyagĩria wega na ũtugi njiarwa na njiarwa iria ikũrongoragia na mana roho. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndigaine na ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩaku, ona ndigaine gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩngũgũtĩĩa mũno na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri, nĩngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa kũnyarirĩrwo harĩa Gologotha, nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa thakame ĩrĩa iraitĩkire nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Nĩngũgũtĩĩa mũno Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ mwĩhokeku Ngai wa igũrũ, reke irathimo ciaku citũikũrũkĩrĩre na itũkinyĩrĩre. Reke ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, reke ũtugi waku ũtũikũrũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tũkũbatarĩte mũno, nĩ tũbatarĩte hinya waku mũingĩ, nĩ tũbatarĩte ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ tũbatarĩte ũhotani waku, nĩ tũbatarĩte gũkũmenya kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩgetha ũtũrathime na ũtũiyũrĩrĩrie na roho waku mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, tũteithie no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ mũthenya wa Tuesday, na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũtorania witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twĩiga harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, irathimo cia kuona ta waku, cia kiugo gĩaku, cia ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na ciotorania mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩtwatorania indo-inĩ, nĩtwanatoranio tonga-inĩ, no nĩtwĩrĩgĩrĩire gũtorania kiugo-inĩ gĩaku, nĩtwĩrĩgĩrĩire gũtorania wĩra-inĩ waku, nĩtwĩrĩgĩrĩire tũhotanĩre kiugo-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩtwetereire kũhotanĩrwo nĩwe. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na kĩrathimo gĩaku nĩ kĩa mĩthemba yothe. Reke kĩmakinyĩrĩre kũringana na ũrĩa mũndũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atariĩ na hana, nĩgetha ahote gũkũgocithia na gũgũtĩithia. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte, othe me guoko-inĩ gwaku. Kũraihu na gũkuhĩ ũratwĩrire no ta kũmwe wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhũthĩria wĩra waku Mwathani, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe hinya na gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, nĩ thengiũ nĩ tondũ tũtitoretio nĩ mbara. Watũmenyerera rũcinĩ rũrũ watwarahũra, nĩgetha tũke twarie mũgambo waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũtheru mwene hinya wothe. Maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maku, reke magũtĩithie na makũgocithie, tondũ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũtikwĩhithania wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, tũkwaria ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ, nĩgetha wĩhokeku wonekane, nĩgetha hinya waku wonekane,
nigetha Ngai kigongona kiama kiugo giaku gikinyirire andu aku. Tutikuhithania muthiithi mwega, tukwaria mugambo waku uria gwikira tunui-ini twitu. Ngwaria uria ukuhotithia, ngwaria uria ukunjetha na kuria ukunduma nikuo nguthi, ni tondu we niwe. Kigongona giki ndigitheretie na ngakiamura na mwaki wa Roho Mutheru, na ngetikia we niwe hinya witu. Wega waku reke utuigane, kiugo giaku reke gituigane. Tugithii na mbere muthamaki wa thamaki twarana na ithui. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Inya umiririe ngoro uiyuritwanira mutheru umbure uira wa gaturume ngorwete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra.
Afilipi 4:6 ekuga atiriri, tigagai gwetanga ni undu ona uriku, no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo na iria niyo Our Mother Church. Ndamagaithirio kiria mundu erireirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithirio hoti wa Ngai, ndamagaithiria hinya wa Ngai, ndamagaithirio thĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ukai tuhoe Ngai mutura muoyo, ni amu mahoya ni matutaithagia kwaga gwiciria muno uhoro wa maundu maria tutangihota kuhingia uturo-ini witu. Tuiga we niwe Ngai na cira witu niwe twanengera, niwe twanengera cira witu, niwe twanengera maundu maitu, niwe twanengera mawira maitu, niwe twanengera mĩciĩ itu. Jehova muthamaki wa thamaki, maithori maitu niwe twanengera, muhoti witu Ngai ukuma hariwe, hinya witu ukuma hariwe. Ni tugakorwo na ihinda ria kumuthathaia. Kumuhoya na manaroho. Murorirora kigongona giki, amundu ambire kigongona haha wena itheru. Ulikuwa na makusudio na malengo mfalme, malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku uture haha, mwaki wa Roho Mũtheru urotura kigongona-ini giki ni tondu wa wihokeku waku. Kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-ini ma Jethero ni ithe mũmũciari ni ari na kindu gitagwo kaba na authority. Uguo Saitani angiathire kwirihiria kuri ciana cia Musa, o haria iri ciakoragwo cirigĩirwo wega na kigongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai niwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai niwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho aturathire. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩ tugakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya. Bishop John Githiri.
wiho na wina thayo wa mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa mwathani na nithatinda wega menyereirwo ni Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno, ngakena ni kumenya ati niwe utindanitie nani na toria tugire rucini ni uhotani wake. Ona gukorwo njikarire giti giki ngera Ngai ni thengio tondu kuri mangiririria itagiikarire. Onawe kuona ukiingira woro-ini kuri matangenda kuona ukiingira. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na twi thiini wa utungata-ini uria tuhetwo ni mwathani nie nawe, na Ngai witu ni mwihokeku iguru ria maundu mothe, na Ngai witu ni ari hinya na uhoti, na Ngai witu ni ari tha. Mwathani arogocwo na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Aria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya ona aria mari thiini wa mabururi ma nanja, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno aromurathima na muririkane na twarane hamwe na inyui mathai-ini maya ndagika-ini ino, na ni njui Ngai witu ni egwika undu mwega iguru ria muturire wanyu. Rekei tucokie ngatho ni tondu ni kiama gukorwo tuikarite uguo tuikarite na gukorwo twiho thiini wa mahoya-ini ma hwaini. Ndakwinyihiria muno ni tondu ni uri thayo ona ni uri hinya. Ndagucokeria ngatho we Ngai wa iguru, we utacenjagia no tagarurukaga. Ndagutia muno mwathani ni tondu ni watindania nanie na ni watindania na ithui Ngai wakwa mwathani wakwa tuimagara na twahunduka. Ni thengio Jesu, ni uturangiire, ni utumenyereire, ona ni tuonete uhotani waku, ni tuonete hinya na unene waku. Ritwa riaku rirotugira Jesu muriithi mwega, na tondu wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, ni ndakwambararia muno, ni ndakugoca muno, ni ndagutia muno ni tondu wi Ngai wa ma. Ndahoya Ngai wakwa mwathani wakwa witikire gutwarana hamwe na ithui utuku uyu wa muthenya wa umuthi, ona witikire guturuta ariwe kugerera kiugo-ini giaku githeru ni tondu tha ciaku ni nyingi Ngai. Ni ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakugoca muno mwene thayo na mwene riri. Uhotani waku ni ndiwonete mwathani, ni nyonete hinya na unene waku. Ndagucokeria ngatho ni kuhotanira muthenya wa umuthi, ndagucokeria ngatho ni kuhotanira athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, na warikia gutwihokera ithaa riri gukorwo twiho thiini wa mahoya ma hwaini. Twanirire tuge we niwe Ngai, we niwe muriithi mwega. Ngai wakwa mwathani wakwa ni ndakwinyihiria muno. Tigikeno kiamwe aria makoragwo mari arata gukorwo twi thiini wa programu-ini ino, tigikeno kiao, no we ni wakinyaniria wendi waku tukorwo twiho na tukianirira na tukiuga Jesu ni mwathani. Ni thengio Ngai. Tutigwika uria andu marenda kana uria andu mareciria kana uria andu maroiga, tugwika uria mugambo waku uratwira. Ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega. Ngai wakwa mwathani wakwa, ni kuri aria mangiendeka gukorwo meho mahoya-ini ma rucini, ni kuri aria mangiendwo makorwo mariho mahoya-ini ma hwaini, no ucio ni mubango wa mundu wina mwiri na thakame, no we ni ithui ukubangire, we ni ithui ukuonete. Nikio ndakwinyihiria muno Jesu kigongona githeru, ngikwira ni thengio maundu-ini mothe. Ni ithui wihokeire, ni nie wihokeire, wihokeire athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku, ndaria hinya waku iguru riao, umatongorie, umariithie na umamenyerere. Ni thengio Ngai, ni thengio Jesu kigongona kiama, ni thengio we utacenjagia na utagarurukaga, ni thengio we uikariire giti gia tha, ni thengio we uikariire giti gia uthingu. Ritwa riaku rirotugira. Ngai wakwa mwathani wakwa ukoretwo twaranite na ithui mahoya ma rucini. Ngai wakwa no gatukenia no gaturathima,
no kegocithia nĩ tondũ wa tha ciaku. Na rĩu nĩ warĩkia gũtwarana na ithuĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ na watũkinyĩria ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndagũcokeria ngatho Mwathani tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ na ũgakorwo ũgĩtũruta na ũgĩtũthomithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twerirĩria kũrutwo nĩwe, twerirĩria gũthomithio nĩwe. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ nĩgetha tũigue na tũmenye na tũtaũkwo. Ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia ũthingu, ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ikĩro cia ũthingu, Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha. Nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria ithimi, nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria Ngai wakwa Mwathani wakwa, no nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ, nĩ tuorotekaga mawaganu-inĩ. No tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani mwega, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ gĩkeno gitũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ thayũ witũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũtũgĩria Jesũ mũrũ wa Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi wa arĩithi, rĩithia ngoro citũ ona meciria maitũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku Ngai, kũrĩa matinda mũthamaki wa thamaki, matinona maũndũ maiganaine na matinahingia maũndũ mothe, maririkane no mahe thayũ. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai, we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno. Tweiga harĩ we Jesũ kĩgongona kĩa ma, tũĩ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ thengio Mwathani. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ gariũrana nao, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mathĩkaga nĩ tondũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mathikagĩrĩria kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na arĩa maranyamarĩka manyamarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ we nĩwe twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Reke twĩre thĩ ĩno ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na twĩre thĩ ĩno ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũgũtũra tũgocete Ngai ũrĩa we. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ tondũ nĩ Ngai ũtwendete. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani, nĩ ũrĩ na hinya wa Ithe witũ. Nĩ harĩ mũndũ ũhunjĩirio ũkamwĩra Jesũ nĩ Mwathani, kana nĩ harĩ mũndũ ũrahunjĩria thaa ici na ndagĩka-inĩ ĩno ũkamwĩra ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie? Bwana asifiwe sana. Nĩ watinda na gĩkeno kĩa Mwathani, na nĩ watinda na ũhotani wa Ngai. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa message iria ciothe nyitĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na ithiaga ikĩongererekaga. Ũguo nĩ ũrĩ na ũndũ ũngĩcokeria Ngai ngatho.
Ono mũthĩ-rĩ nĩ kũrĩ na ũndũ watinda naguo ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Ona niĩ ndĩmũhotanĩre nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũgakoraga nĩ wona hinya wa Ngai. Nĩ ndiĩ andũ mendaga experience Ngai atĩa. Ona niĩ harĩa ndatinda nĩ nyonire hinya wa Ngai na nĩ nyonete ũhotani wa Ngai. Ona we harĩ ũrĩ anĩrĩra ũhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, rekei twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Na tuge atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũhotani wa Ngai, ũyũ nĩ hinya wa Ngai, ũyũ nĩ riri wa Ngai, no ũyũ nĩ wĩhokeku wa Ngai. Na Ngai nĩ atoranĩirie andũ. Itanjĩra atĩrĩrĩ, we nĩ weciragia to ũngĩkorwo na gakari gaku ũratwarithia wĩ mũtumia, kwanja wacoka waririkana na kwanyu mũciĩ, nĩwonaga to ũngĩkorwo ũkĩhota. Tarora ngari ũratwarithia na wareretwo na hurubarũ ũkĩgĩra mĩramba na kũrĩa kĩanda. Ndwĩre Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Wĩre Ngai nĩ thengio. Na nĩwamenya athuri a tene arĩa magũrire ngari tene-rĩ, moigaga airĩtu matikarutwo ngari nĩ tondũ nĩ megũtuĩka maraya. Niĩ nĩndarĩ andũ maigana ũna, ndikomagweta haha tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte. Niĩ nditũ mũtumia wakwa ngari athiĩ maraya nayo, ndingĩmũruta. Ũmũthĩ ona nĩo mararuta athuri ngari. Alafu kwĩ hĩndĩ ngari yarĩo ya mũthuri tu. Athuri marĩ ũri moimire kĩhembe-inĩ kĩa ũkĩ, magĩũka ithano-inĩ rĩa gwatũra ngũ, ithano-inĩ rĩa mũthuri. Ona wathi kũhoya no nginya mũthuri ambe ũrio. Banga nĩ wa mũthuri, woka kũhoya banga no nginya ambe ahoywo rũtha. Na nĩ kwarĩ ũru megũka kũrũgamĩrĩra ũrĩkie gũtua thara moe banga wao. Magĩũka ngari, makiuga ngari itikarutwo ciana nĩ ciao, itikarutwo atumia. Akorire maracitwarithia biũ rĩu. Ũguo nĩ kũrĩ na ũndũ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Githĩ ndũĩ na mamu wanyu ndoĩ ngari tondũ ndarutirwo nĩ baba wanyu, na nĩ engineer nĩ angĩamenyire. Ũkaigua mũtumia, niĩ ndonire handũ ha mbara-rĩ, ndigane na thoguo. Bwana asifiwe sana. Ndonire handũ ha ũru-rĩ, ndigane na ũndũ ũcio. Na nĩkĩo kwĩna ngari cia tene nĩ ciahoyagĩrwo ũru nĩ atumia, igatũra hau cigĩrĩirwo mahiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Ũguo-rĩ, twĩna ũndũ tũngĩra Ngai nĩ thengio, na nĩyo nĩguo ũndũ ũrĩa tũkwaragia kĩroko mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twagĩcira. Na ndagĩkena nĩ tondũ wa kuona comment icio, andũ makĩnjĩra nĩma nĩ ũhotani gwitũ twekire, gwitũ twekaga, gwitũ twarumagwo. Ta he ũnjĩrire nĩ atĩririo hĩndĩ ĩmwe na ageni, oigĩte anake ageni marathiĩ kũmũcerera, na hau gatagatĩ-inĩ ka anake acio ageni harĩ wamwendaga. No akĩmenya tene andũ marĩ mĩtugo, andũ tene na marĩ ogĩ, agĩthiĩ kũhoya rũgĩo nĩgetha akĩrugĩre ageni ake. Akĩũrio nĩ mũtumia ũrĩa atĩ ũrenda kĩ rũgĩo, nĩkĩ mwĩna kĩo? Nĩ ageni maroka kũnjerera-ĩ, anake atano-ĩ, na hau gatagatĩ-inĩ ga acio atano-rĩ, niĩ ndĩrona ng'ania wa ng'ania ataranyenda, na mũtumia-rĩ airĩtu ake magĩrĩire ciana riko-inĩ. Rĩu kuona ta ekũheo rũgĩo, atindire hau. Rĩu matiakĩrĩire cabaci. Nĩ ũhotani, no ndagire kũhikio nĩ mwanake ũcio moranĩtie nake, atĩ tondũ nĩ oimirwo rũgĩo. Ona woimwo rũgĩo rwa kũruga cabaci, kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ gĩaku nĩ gĩaku. Mwathani arogocwo mũno. Ona wagererio ruo-inĩ, ona wagererio thĩna-inĩ, kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ egũkũhe. Na kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũnyita na moko maku nĩ ũkũnyita. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima. Rekei tũgĩage na ihinda rĩa kwambararia Ngai tu na gũcokeria Ngai ngatho, tondũ gũtirĩ igongona rĩkenagia Ngai witũ
tarĩa gũcokia ngatho. Ũguo twĩna ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ thengio Mwathani, ona nĩ gũtũma tũririkane kũrĩa tũrutĩte. Ona ũngĩririkana ũrĩa wathomaga ũgĩikagia gĩtheri mũhuko rĩ, na kĩna maĩ rĩ, Bwana asifiwe sana. No mũgathiĩ gĩtheri kĩu, niĩ ndiũĩ andũ ciana cia tene ciakĩhanaga atĩa, tondũ gĩtheri kĩu waikia mũhuko rĩ, mwathiaga mũkagaya na inyuothe kĩrathi, tũthanda twĩrĩ na tũboco, tũthanda kwarĩ ona wendo mũingĩ. Na hĩndĩ andũ nethamba moko mahana rangi getagwo kaink, karĩa twandĩkaga nako karamu karĩa ndiĩ kũrĩa rangi wekagĩrwo nganguo, kaiga haha rangi ũgaitĩkaga ũgeka atĩa, moko makaihũra rangi, na moko macio nĩ mũrarũmĩra andũ namo gĩtheri kĩ mũhuko. Ũguo nĩ kũrĩ na ũhotani Ngai atũhotanĩire ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ na ũhotani Ngai witũ atũhotanĩire. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tũbatiĩ nĩ kũgoca Ngai, nĩ tũbatiĩ ti therũ nĩ gũtara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe. Na nĩ ngatho nĩ tondũ waku, ngakena na ngambararia Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai akũhete, nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa Ngai akũhete, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai akũhete. Rĩngĩ na rĩngĩ ona wathiĩ kũrakara, ũtanarĩkia kũrakara, ũtanoimĩria mbere ya marakara, ũgacokera Ngai nĩ thengi. Ona haha ndĩrarakarĩra rĩ, ndĩna nguo cia magarũrĩra merĩ, ndĩna karatũ kega, ndĩna gakari kega, ndĩna kanyũmba na kena ngasi ndiraruga na mabebe ma mbembe na mĩcakwe, mĩcogoro nĩyo mwĩtaga mĩcogoro, ndĩraruga na ngasi. Ũkera ona ngĩrĩkagia kũrakara, Ngai we ũrĩa Ngai nĩ ũndirikanĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩma mũtiarwaraga, andũ matiarwaraga, no nĩ wakoraga andũ nĩ magerera maũndũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ ndũgetĩkĩre gũthũkio mũtwe nĩ mũndũ, ndũgetĩkĩre kũrĩo mũtwe nĩ mũndũ, ndũgetĩkĩre kũrwara alsas nĩ tondũ wa mũndũ, tigana nake. Kwĩ hĩndĩ nake agoka kuga wũi, ndageririe kũherithia mũtumia ũyũ wakwa, ndageririe kũmũteca, agĩkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka, tiga kũigua wĩna thĩna, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12, na nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi 9, na Judasi 1 kamũra-inĩ ga, tũrambĩrĩirie kamũra-inĩ ga 8, tũraingĩra kamũra-inĩ ga 9, na tũraigua ũrĩa kĩimba kĩa Musa gĩatharanagwo nĩ mũraika wa Ngai na Saitani. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ mũndũ ũnjũririe kĩũria, na nĩ kwenda mũmũcokerie, atĩ Saitani amenyire atĩa Musa nĩ akua? Saitani amenyire atĩa Musa nĩ akua? Tondũ haha ateng'erire ũguo rĩ, agĩũka kũhĩmbĩria kĩimba gĩake rĩ, kayarĩ thĩinĩ wa gĩkuũ kĩa Musa. Ngai witũ nĩ mwega. Anjĩra araika Ngai nĩ ega tondũ nĩ makĩonagio ĩ, no ũyũ rĩ amenyire atĩa? Mwathani arogocwo. Ona Jesu akua, Saitani nĩ amenyire Jesu nĩ atuĩkana, tondũ ũkoragwo ũrĩ wendi wake kũnina andũ a Ngai, na gũkoragwo arĩ hinya Saitani kũrigwo, tondũ nĩ amenyaga andũ othe makiũrĩa nĩ manyihanyihĩrwo, no Musa nĩ ũkũrũ wamũrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka ngucanio ya Musa na Saitani na mũraika wa kĩimba kĩa Musa na mũraika wa Ngai na Saitani, ũmenye ngucanio ĩyo ĩna ũrutani mũnene mũno. Maũru maku, maũru maku reke manyihe.
reke mawaganu maku manyihe mawega maingihe nigetha uhote gutoranirio ni araika matu-ini ona riria ukuite. Bwana asifiwe sana. Na tutigugicoka na hau no ni gwenda tucoke thiini wa kuguriri 12 kamuraini ka 7. Maandiko maroiga atiriri ari na rithe witu na riri gukigia bara iguru. Mikaeli na araika ake magithie kurwa na Damathia iyo, Damathia onayo na araika ayo makirwa nao. Bara ino yo imari Ngai akirekereria muraika Mikaeli na araika ake mahote bara ino. No ni hari undu umwe ngwenda gukwira, ndungihotanirwo bara ni muraika wa Ngai utoimiranitie ngoro na Ngai. Ndungihotanirwo bara ni iguru utarioi wega na utarimenyete wega. Ndungihotanirwo bara ni utatu mutheru utari matari thiini waku muno. Mwathani arotuiguirira tha. Muraika Mikaeli agitorania bara akihura na matu-ini na maandiko ririkane maraturire no tuguthoma na ni hari mundu nake komentire no kiugo kiu ati indo ciothe iria mari nacio makihatwo nacio makiharurukio thi. Uguo ri gutiri kindu kia daimono giatigirwo uthamaki-ini wa Ngai. Gutiri kindu gia saitani giatigirwo guoko-ini kana giti-ini kana wabici ya uthamaki wa iguru. Saitani onake agigathie thiini igituika ni gukunju agathio ta mugeni. Ona ndamenya kana ni kwagaruranirio kana gutigaruranitio. Imurango gakiroro ndari undu uyu wa iguru. No niyo ni kwari iguru. Akiharurukio thi hamwe na araika ake. Nigetha uhotanirwo ni Ngai muru na mwari wa ithe witu, no nginya meciria maku makorwo me matheru, no nginya ngoro yaku ikorwo itheru, no nginya ukorwo utatitikanitio hinga. Ta ndirораgira andu amwe ngarora mundu ngamuiguirira tha, kamurora uguo tu kaluru uyu ri erekeire ku na niguo no hinga muingi, niguo na ruthuru runene, niguo aretua ni mugi. Alafu ndona kindu kiuru ta mundu eno hinga na ni aretua ni mugi, ini aretua nyamenya ni kindu gwati. Mundu ucio ni mundu gwati. Na agacoka agetua ni mwega. Maundu macio manyitana akigeria ku proof we ni mwega no ni gwitua, akigeria ku proof maundu maria arageria kuhitha uhoro karituha. Ndungiruirirwo ni Ngai utitikanetie. Na korwo muthi uyu ni ukwenda kuruirirwo ni Ngai, iga maundu mothe thi. Ona ungithie bara na bara ino urenda uruirirwo ni Mwathani, unyitite bango Ngai ndangikuruirira. No ungiiga banga thi wire Ngai nduirira ni ndi moko matheri, Ngai ni egwikira uhotani moko-ini maku na bara iwe kumirwa, tondu ni wamuonia we ti banga urakuruirira, we ti ithanwa rirakuruirira, we ti ndotono irakuruirira. Mwathani arogocwo. Nigetha Ngai atume muraika wa gukuruirira, no nginya ukorwo wikaine matu-ini. Nigetha Danieli aruirirwo irima-ini ria miruthi, kiugo kia Ngai kiugaga ni akonfamirwo iguru, na ti itheru Danieli ni mundu muthingu wa Ngai. Uguo iguru rigiikuruka kuri miruthi riikuruka kuri mundu wao kuruirira mundu wao. Muraika wa Ngai agitumwa giuka gikiria miruthi, tondu iguru ni ria confirmite mundu gwitwo Danieli. Nigetha Ngai anduiriranie na ahotanire, no nginya iguru ri confirm riuge muthuri uyu ni tumuwe, mundu uyu ni tumuwe, ni witu.
Uguo riria wagea hatikaine na riria wagea thina-ini, muru na mwari wa ithe witu, iguru no nginya riri kuruwirira. Na wakorwo ni ukwenda kuruwirirwo ni Ngai, iga matharaita mothe thi. Mwathani arogocwo. Ndugu ingi ni cio hinga, tondu ndugu ingi ni cia njuku, ndugu ingi ni cia rumena, ndugu ingi ni cia ruthuro, no ndugu njega ni yaku na Ngai. Ngwataniro njega ni yaku na Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni muiguatha muno. Gia ndugu na Ngai nigetha riria daimono ingi kuhithukira utumirwo muraika ugwitwo Mikaeli ahurana nacio uhotanirwo ni tondu ni uikaine matu-ini. Ngai uyu arokuririkana muno. Ngai arokuhotanira undu wothe uragerera thiini waguo. Ngai arorwa mbara ciaku ciothe. No ndu uria wiririirie ngoro-ini yaku, mabataro macio winamo Ngai arotungana namo. Ngai arogwikira hinya muru na mwari wa ithe witu, uhotanirwo ni tondu wa utugi waku, uhotanirwo ni tondu wa tha ciaku, uhotanirwo ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu thayu no hotani ikuonekana kuri andu aria moimithanitie ngoro na Ngai. Ngai arogutoraniria. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Bwana asifiwe sana. Nindamuthomithirie kana nitwathomire hamwe na inyuĩ uhoro wa araika aria mari uhoti na araika aria mari hinya. Uthingu no theru no uhoro uria wi wa ma, uthingu utari uhinga, uthingu utari rumena, uthingu utari ruthuro, niguo rwagirirwo ni araika aria mari hinya na araika aria mari uhoti. Tondu uthingu ni wa matu-ini. Uthingu wa Ngai nducenjagia kana ukagaruruka. No ithu uthingu witu ukoragwo utariĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai atũhotanĩre. Tondu uthingu witu nĩ ũkinyaga handũ ũkahĩngwo, ũkera mũndũ nĩ ũkũnjĩtĩkia, wanyonete ngĩhĩtũka we. Ngũkũhoera, kwanja ũngĩkona mũndũ ũrakũhoera ũru, ũkamenya ũcio nĩ wa kuma kwa ngoma direct. Ona mũhunjia, ũngĩkona mũndũ ũrakũhoera ũru, atĩ nĩgetha ũharagane, nĩgetha ũthire, nĩgetha ũkue, nĩgetha maikarĩre itĩ ta ici, kana moe wabici ta ĩno, kana moe makanitha, ũcio nĩ wa kuma kwa ngoma direct. Ucio ni agenti wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Muraika wa Ngai ni thayu. Muraika wa Ngai ni gikeno. Muraika wa Ngai ni akiragiriria. Daudi ndari hindi ahoire Saũlũ akue. Na niwona ni anyaririkire thiini wa nyumba ya Saũlũ muno. Nginya Saũlũ kwi hindi ageragia kumuikiria itimu amuthecithanie na nyumba kana na ruthingo akue. Ni amutengeragia muno, no ndoimire orotete muitĩrĩrio maguta wa Ngai. Ndoimire orotete mundu gwitwo Saũlũ. Bwana asifiwe sana. Na kwi hindi Ngai anengeranaga Saũlũ moko-inĩ ma Daudi, agathiĩ nginya agatinia gĩcũrĩ kĩa nguo yake, akomete atekwĩigua kĩng'orota. Bwana asifiwe sana. Ndio agacoka akamũkĩria kamwĩra ta-inĩ, korwo nĩ ngwendaga gũgwĩka ũru rĩ, uma mũneane moko-inĩ makwa. Ũngĩkona mũndũ ũrakũhoera ũru, ũngĩkona mũndũ ũragwĩciria ũru, mwĩmenyerere mũno, tondu mũndũ ũcio no akorwo nĩ wa ũthamaki wa nduma. Mũndũ ũcio no akorwo nĩ wa ũthamaki wa Saitani, nĩ ũthamaki wa Ndavathia. Bwana asifiwe sana. Tareke twarie uhoro wa mucukani. Tajira atiriri, ni kaundu kariko wanacukwo ni your sister kana your brother kuri your mom. Ni kaundu kariko wanacukwo ni your mom kuri your father.
kana ũgĩcukwo nĩ iwa batha kũrĩ iwa mamu. Nĩ kaũndũ karĩkũ? Waiguire atĩa? Na nĩwamenya kwĩ hĩndĩ ciana ciaherithanagia, warĩa cukari ũkerwo nĩ ũgũka kugwo, kana ũhe mũgate waku ndikoige. Bwana asifiwe sana. Njuko ici cia mũcukani, nĩũĩ njuko icokete festry, nĩũĩ njuko icokete mawabici ma kanitha, nĩũĩ kũninana na ũragani ũcokete kĩgongona-inĩ. Tondũ Saitani nĩarekereirie roho wa njuko thĩinĩ wa makanitha. Saitani nĩarekereirie roho wa njuko thĩinĩ wa andũ. Saitani nĩarekereirie roho wa njuko ariũ na arĩa ithe witũ kũrĩ andũ arĩa ũtangĩciria. Tareke ndĩhũthĩre, kwaya gũkorwo na ũtinda gũkĩaria cia gĩthire. Niĩ ndũngĩmakio no ngĩciaria maita 1000 thutha wa ndagĩka ĩmwe. Tondũ ndwanjũĩ na ndiakũĩ. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo mũikaraga thĩ kwarĩrĩra. Nĩ ndakũrire he mũthuri mwe waragĩrĩrwo festry, mũtumia wake akĩigua. Njuko ciacokire kanitha, njuko ciacokire festry. Mũtingĩthoma kiugo kĩa Ngai Mathayo 10, no nginya mũrĩhĩtũkia gacuko ka mũndũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũtingĩrutanĩra ũira mathaa 30, no nginya mũriuga nĩoka mwene mbeca. Ndio tũtũrecera wagĩũka. Igũrũ rĩtingĩkũrũĩrĩra. Araika aya me hinya matingĩtũrũĩrĩra. Nĩ tondũ nĩmĩ citũ iraria maũndũ mataragocithia Ngai. Nĩ tondũ mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ irakarĩtie Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Mũcukani ũyũ atũcukaga kwĩ Ngai, kahĩtia gothe weka ona karĩa ũreciria ndũnonekana. Ateng'eraga na speed ya 200. Ngai agĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki akaigua kĩmũndũ gĩũkĩte kũgũgũka. No, nĩ Saitani. Wagĩra kĩ? Ndoka gũthitanga ng'ania wa ng'ania. Nĩkĩeka nĩaruma ng'ania. Saitani oragia ũngĩhĩtĩtie athiaga gũcuke. Korwo njuko cia ndaimono nĩ iguũragio ũrĩa tũguũragio maũndũ marĩa mehitho-inĩ nĩ Ngai. Ai, andũ aingĩ ona matingĩrũgama mathamba hu-inĩ. Nĩ njuko, nĩ rũmena, nĩ rũthũũro, nĩ ũndũ ũrĩa macukĩtwo na maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Menya Saitani nĩ agũcukaga. Rĩrĩa woima wega-inĩ wa Ngai na rĩrĩa woima kiugo-inĩ kĩa Ngai, Saitani agũcukaga mũno. Na ateng'eraga piũ akinyie riboti atanariganĩrwo. Tondũ no gĩthuri gĩkũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wonaga kwanyu wĩra-inĩ mũndũ wĩ njuko. Ũcio mũingĩraga rĩngĩ shift ĩmwe nake ona ũkenaga mwacenjanio. Oragio ngĩitĩte ndawa na gaciko, athiĩ akere mũnene. Ũrohiti ũrĩo nĩ mũtũmerie kapanado ũtarĩ na prescription. Nĩ agũthiĩ kuga he ndawa ũiyaga ũkanyua. Na kwanja ciĩte cia kũrevia. Na nĩ kũrĩ andũ macukaga mũndũ na njĩra ya kũmathũkĩrĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ ho. Na andũ aingĩ arĩa me njuko, Bwana asifiwe sana, makoragwo makĩgeria kwĩyendithĩrĩria. Nĩ marĩ roho wa kwenda kwendwo. Mũndũ wothe ũngĩkaigua wĩ njuko, ũcukaga ng'ania nĩ ekire ũru, nĩ arĩ roho wa kwĩyendithĩrĩria. Nĩ arĩ roho wa kĩbũbũĩ.
Kĩbũbũĩ gĩakaga nyũmba thĩinĩ wa nyũmba, gĩtiũĩ gwaka nja. Nĩ ũrona kĩbũbũĩ gĩakĩte nja haha nja, atĩ hau ũguo wakora nĩ nyũmba gĩakaga kũrĩa wakĩte, na gĩkageria gũkuonia andũ kũratha. Iyo spider web wega kũnjũ ni roho wa kwĩyendithĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe wĩ njuku nĩ arĩ roho wa kwĩyendithĩrĩria. Na rekei ndĩmwĩre, ndũkanamakio nĩ mũcukani, ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũcukaga, ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthitangaga. Makio nĩ Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Mũcukani agũcukaga ndagĩka na ithaa, na agagũcuka biũ, tondũ nĩ mũndũ wa kũgeria kwĩyendithĩrĩria. Aya magũcukaga kũrĩ anene makĩgeria kwĩyendithĩrĩria kũrĩ anene, marore kana hihi no maheo promotion. Na mũndũ wa gũcukana nĩ mũndũ wĩ njambio. Mũndũ wa gũcukana nĩ mũndũ ũrĩ njambio nyingĩ mũno, tondũ nĩ mũndũ wa kwenda kuonekana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Na niĩ ndingĩrutĩra mũndũ ũira. Ũira wĩrutĩre, ona niĩ ndĩrutĩre wakwa. Nĩ waigua? Ndũkanarutĩre mũndũ ũira. Ndũkaneyendithĩrĩrie he mũndũ ũrahũthĩra meciria maku, ũrenda gũtamba nawe. Noguo nĩguo andũ matariĩ. Ona arĩa mũciranĩirwo nao mendaga gũtamba nawe, na nĩ wega. No roho wa ũiru na roho wa njuku nĩ warahũkaga. Ngai nĩ atũteithie. Ona tũkĩruta wĩra wa Ngai ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, tũmenyerere mũno tũtikae gũthũkia, tũtikage kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, tondũ no rĩage gũtũrũĩrĩra. No twage gũtũmĩrwo araika me hinya, na araika marĩ ũhotani, na araika marĩ mĩtũkĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki arothamaka igũrũ rĩanyu, arothamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai ũyũ atũũre mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ nĩmĩ ciao cikoragwo ciyũrĩte roho wa mũcukani, na ngwĩciragia nginya na ũhoro wa meciria. Nĩ kũrĩ andũ magwĩciragia ũru kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na nĩ kũrĩ andũ maragia ũru waku. Ũcio nĩ mwĩtĩi, nĩ arĩ ũiru. Tani nĩ kũrĩ andũ moigaga nĩ ndĩ ũiru na ndĩ mwĩtĩi, na nĩ thĩna waku. Hiyo ni shida yako. Bwana asifiwe sana. Ũiru ũrĩkũ? Ngai witũ nĩ atũteithie. Tawe nĩ kũrĩ andũ moigaga ũrĩa moigaga, tũrĩ ũrutani-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ moigaga ũrĩa moigaga, matikanakumakie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana, na matigana kwĩhotanĩra, ona matiacokire kuona kũndũ rĩngĩ gwa gũikara kũu igũrũ. Saitani na andũ ake matiehotanĩire, na matigana gũtigĩrio ona kaploti ka 40/80 ga gũikara kũrĩa igũrũ. Maheririo biũ, meheririo biũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩao gĩatigirwo kũrĩa matu-inĩ. Ndũkanagĩe na meciria ma kũnina wĩra wa Ngai, ona ũngĩkorwo hĩtĩirio. Ndũkanagĩe na meciria ma kũnũha wĩra wa Ngai. Inyuĩ ahunjia nĩ tũgacira mũno.
nitugacira muno. Ndirarorire kanitha ndirona ihana kambuni. Kanitha ihana kambuni. Na iraoparetwo ta kambuni. Iraoparetwo ta kambuni. Ngai akagirwo handu. Ndirikanaga tukiamũrwo ũrĩa mũrarĩa mbere twahingagĩrwo thikũ 40 ũgaikara kũu ũkĩrutagwo nĩ athuri ũgĩthomithagio ona kũrĩa ndũrarĩaga kana ũkanyua wega. Mũthenya ũcio ũkĩhoyagĩrwo ũkĩgwetagwo. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio kwarĩ andũ marĩ na roho mũũru. Kwarĩ andũ marĩ na rũrĩmĩ rwa njuko. Na kũrĩ andũ mahotomeire hau na kũrĩ andũ mainũkĩire hau. Kũrĩ andũ magaire ũũgĩ na angĩ makĩgaya kĩrumi. Rĩu nĩwe ũkwenda kũmenya, ũkwenda kũgaya ũũgĩ kana ũkwenda kũgaya kĩrumi. Kĩrumi gĩticiragĩrĩrwo na gĩtirũagĩrĩrwo nĩ mũraika Mikaeli. Nĩndĩcirĩtie ũhoro wa kanitha wa Ngai mũno. Na ndirakora kanitha ũraoparetwo ta kambuni. Na Ngai nĩatũteithie. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 9. Atĩ nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩharũrũkio nĩyo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya tene. Na noyo ũrĩa wĩtagwo mũcukani. Na agetwo Saitani ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe. Agĩkĩharũrũkio othe onao araika ake makĩharũrũkanĩrio hamwe nake. Makĩharũrũkanĩrio hamwe nake. Githĩ ndwamenya nĩ tũrathomete ũhoro ũyũ? Na nĩ ũĩ kũharũrũkio gwa Saitani thĩ igũrũ nĩ rĩacaire. Igũrũ rĩgĩcaya nĩ tondũ wa thĩ. Tondũ mũndũ wa njuku nĩ wa njuku. Mũndũ wa gũcukana nĩ wa gũcukana. Mũndũ wa rũmena nĩ wa rũmena. Moigire ona thĩ nĩ kwagĩa na haro. Kayo na thĩ nĩ kwagĩa na haro ĩ. Tondũ mũtũcuki ũrĩa tũcukaga harĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ arũrũkie thĩ. Haria na arĩa ithe witũ arĩa mekũrĩa mũhuro wa riũa nĩ mekuona thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 10 tũnyitithanie. Na nĩ ndaiguire mũgambo mũnene igũrũ ũkiuga atĩrĩ, rĩu nĩ gũkinyu kĩhonokanio na ũhoti na ũthamaki wa Ngai witũ naguo wathani wa Kristo wake. Amu rĩ, mũcuki wa ariũ a ithe witũ nĩ arĩkĩtie kũharũrũkio, ũrĩa ũtũire amacukaga harĩ Ngai witũ mũthenya ona ũtukũ. Githĩ ndiakwĩra Saitani atũcukaga mathaa mothe? Saitani atũcukaga mathaa mothe. Makiuga rĩu nĩ gũkinyu kũhonokanio. Thĩ ĩno nĩ ihonokio, thĩ ĩno nĩ itharũ. Tondũ mũcuki wa ariũ a ithe witũ ekũharũrũkio thĩ. Na ndanoga nĩ gũcukana acukanaga mũthenya na ũtukũ. O ta ũrĩa nayo tanoga nĩ njuku. Nĩ nyendaga kwĩhũthĩra. Ta rĩu tanoga nĩ gũcuka gĩthiro wa nding'ũri. Nĩ thĩna waku. Tondũ na nĩwe ũmũbuataga. Wenda kũbuataga. Nĩwe ũmũbuataga. Nĩwe ũbuataga kĩoneki gĩake. Thondeka gĩaku. Bwana asifiwe sana. Mũcuki wa ariũ a ithe witũ atũcukaga mũthenya na ũtukũ. Atũcukaga mũthenya na ũtukũ. Na ndatigithagĩria. Ariũ na arĩa ithe witũ.
gũgĩkaywo matu-inĩ nĩ gũkũbatara kũhonokio thĩ, tondũ mũcuki wa ariũ a ithe witũ ũrĩa macukaga mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Nĩaharũrũkio no wĩra wake nĩ njukũ mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Wĩra wake nĩ gũcuka ariũ a ithe witũ na macukaga mũthenya na ũtukũ, na nĩaharũrũkio. Ũguo thĩ nĩrabatara ĩrutĩrwo wĩra narua. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 11. Nao nĩmamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtoria ndaimono tiga thakame ya Jesu Kristo. Ũguo tũtoragia Saitani na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo, na nĩkĩakuĩrĩire gũkũ mũhuro wa riũa, nĩkĩarutirwo igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha tũmũtoragie igũrũ rĩa thakame, tũmũtoragie igũrũ rĩa igongona rĩrĩ, tũmũtoragie igũrũ rĩa thakame ĩno yaitĩkire, tũmũtoragie igũrũ rĩa kuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Saitani wĩ mũtorie, mũcukani wĩ mũtorie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Saitani niĩ ndĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, Saitani niĩ ndĩ mũhotanĩre mũtharaba-inĩ. Ririkana Saitani thakame ĩno nĩ theragia ya Jesu na ĩgatheria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao nĩmamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme na nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira wao, na nĩmaregaga kwenda mĩoyo yao ona matuĩka a gũkua. Ariũ a ithe witũ acio Saitani arekirio kũrĩo nĩmarerwo nĩmatuĩkaga a kũrega mĩĩrĩ yao, tondũ korwo no twende mĩĩrĩ itũ tũtingĩkuaga, tũngĩregaga biũ na tũgatũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩmaregaga kwenda mĩoyo yao ona matuĩka a gũkua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo tũgũtorania nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme, tũgũtorania nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya, tũgũtorania nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa tha ciake kũgerera igongona rĩrĩa ararutire mũriũ, nĩgetha tũtorie hinya wa ndaimono, nĩgetha tũtorie hinya wa mũcukani ũyũ, nĩgetha tũtorie hinya wa ndamathi ĩno, nĩgetha tũtorie hinya wa ũyũ tũcukaga. Ũguo hinya wa ũyũ tũcukaga ndũtoragio nĩ kĩndũ kĩngĩ. Niĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũngĩtoria hinya wa Saitani, no kũgerera thakame-inĩ ya gatũrũme, kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Saitani agatorio na agathenga. Saitani ndendaga kũigua thakame ya Jesu Kristo ĩkĩrongorio kana ĩkĩgweta handũ kana ĩgĩtheria handũ. Atĩ ndatheria handũ haha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahekĩrĩra rũirigo rwega rwa Saitani ndakenagio nĩ ciugo icio, ndahekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndetĩkia Ngai wĩ Ngai, ndatheria ariũ na arĩ ithe witũ aya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Saitani ndakenagio nĩ ciugo icio, tondũ nĩaramenya ciaheanĩirwo igũrũ, cia nĩgetha tũhotage kũmũtoria na nĩgetha tũhotage kũmũhota. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ũgũtorania na ũndũ wa thakame ya gatũrũme, nĩ ũgũtorania na ũndũ wa hinya wa thakame ĩrĩa Jesu Kristo araitire mũtharaba igũrũ. Ũguo wĩ mũhotani, ona ũhotani ũrĩa ũhotanĩirwo naguo nĩ Ngai, ũhotanĩte na ũndũ wa hinya wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo. Ũguo ũkũhotana mĩrimũ-inĩ ya thĩ, ũhotane mathirĩ-inĩ mathĩna-inĩ mothe na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme, tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga.
ati nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ũguo nĩ tũtoretie Saitani mĩrimũ-inĩ, nĩ tũtoretie Saitani ruo-inĩ, nĩ tũtoretie Saitani mathirĩ-inĩ. Rekei tũtorie Saitani ũhinga-inĩ, nĩgetha thakame ĩno ya gatũrũme tũmĩrutithie wĩra, tondũ onayo ĩraheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Thakame ĩno ĩraheanĩirwo igũrũ nĩgetha ĩtorie mũcukani. Mĩhũthĩre. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũngĩ nĩ ndĩramũiguĩrĩire tha nyingĩ mũno, na nĩ kũroka andũ aritũ rĩu. Anjĩrire we ndaruta nda nyingĩ mũno. Agĩthiĩ kũhoerwo o kũndũ kũmwe, akĩũrio nda ĩyo warutĩire kũ? Ndarutĩire mũciĩ. Anga gũgĩthiĩ. Na yarĩ ya mĩeri 5 anga 6. Nĩ ũcio nĩ mwana. Akĩrwo harĩa wamũthikire rĩ, thiĩ tũrehere tĩri wa hau. Na tondũ arenda kuohorwo, agĩthiĩ akĩoya tĩri wa hau. Tareke ngwĩre, nginya ithe, nginya nyina mathamithirio mũgũnda ũcio. Makorire tu mbara nĩ yaingĩha. Nĩ rũgano rũritũ mũno, tondũ nĩ gakĩbuthire rĩ, thiĩ tũrehere tĩri wa hau wathikire kĩhuno kĩu. Na atĩ ũthire kũhoya ũteithio kĩgongona-inĩ. Na tondũ ndũrĩ na ũmenyo na ndũrĩ na ũtaũku, ũkarigwo nĩ atĩa werũ. Nĩ mbara ĩkuo nditũ mũno. Mwathani arogocwo. No kũgerera thĩinĩ wa thakame-inĩ ĩno ya gatũrũme, Ngai nĩ atũtoranĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũtoranĩirie. Kũgerera thakame-inĩ ĩno ya gatũrũme, Ngai nĩ atũhotanĩire. Kũgerera thakame-inĩ ĩno ya Jesu Kristo, Ngai witũ nĩ atũririkanĩte atĩ nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme na nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira. Bwana asifiwe sana. Arehereire nginya nyina na ithe mathĩna maritũ mũno. Maũndũ mangĩ mũndũ nĩ aiguaga ũkarigwo kana marĩ o gũkũ kana nĩ na kũu kwa nĩimba na kũu mabũrũri ma nanja. We ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre, nĩ ũtoretie Saitani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Niĩ nĩ ndoretie Saitani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Tiga kũmakio nĩ rũgano rũrĩa andũ marakwarĩrĩra naruo. Rĩu rĩki kĩrakũgia. Tiga kũmakio nĩ arĩa maragũcuka nĩ arĩa marakwarĩrĩra. Tiga kũmakio nĩ arĩa marakũbangĩra ũru. Niĩ ndĩ mũtorania nĩ tondũ wa thakame ĩno, tondũ nĩguo kiugo kĩroiga. Atĩ nĩ mamũtoretie nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Thakame ya gatũrũme nĩ ĩgũtoranĩirie mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Tiga gwĩtigĩra. Nĩ igũrũ rĩroiga, nayo thĩ kũrĩa nĩ kũrekererio kĩhonokanio, kũhonokio thĩ. Thĩ honokio tondũ mũtũcuki ũrĩa tũcukaga mũthenya na ũtukũ nĩ aharũrũkio thĩ. Atĩ no nĩ marĩ mũhotaga na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Nĩ marĩ mũtoragia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
ndirenda gukwira we ni utoretie daimono, we ni utoretie saitani, ona ndiye mwitigagira niki no ukorirwo toi uhoro wa thakame ya Jesu Kristo wiro uria yokire kuruta. Hindi imwe no horo cio thi ndawaria muno ndi wira-ini, ni kwagire mundu o umwe gugituika ni gwika uhiki, nekagira uhiki haria Globe, kanitha wari hau weragwo ni wa saitani, na no uturaga, na niĩ nĩ ndathire, no thutha wa gũthiĩ nĩ twagereire ruo-inĩ rũritũ mũno, nĩ mĩaka ya tene, na maũndũ marĩa ndonire ona mũthĩ ndirĩ ndona, na ndiĩ ndagũtinda ngĩaria. Amen. Na reke ngwĩre andũ nĩ metukanirie, na tondũ nĩ my colleague, na andũ ona ũngĩgeria kũmera mũndũ ũyũ ti mũndũ straight, ndangĩigua. Njikarĩte thĩ ndaikarĩte ngĩcũnga ũrĩa mũndũ arehagĩrwo gatoro ka narua, ngĩingĩra rĩ nĩ ndahoete mũno na ngĩtheria mũno na thakame ya Jesu Kristo, na ngĩkunĩka mũno nginya nĩ ndaiguaga guoya. Ngĩkoma thutha wa ndagĩka ta ithatũ, ngĩkoma toro warĩ mũritũ mũno, ngĩkoma toro warĩ mũnene mũno, toro ũrarigwo ũkomire rĩ na gũkũ nĩko ũkomire. No ndĩ toro ũcio ngĩguũrĩrio kĩgongona ũrĩa kĩhana, ndakwĩra nĩ ĩrio ya Globe hau ũguo, kwĩ makanitha maingĩ hau, ngĩguũrĩrio kĩgongona kĩu ũrĩa kĩhana, ngĩguũrĩrio ona Bibilia ĩno, mũtungatĩri ũrĩa ũrathoma amenyitĩte ĩinamanĩte ũguo, na aramenyita na matharaũ, no na kũnyitania kĩndũ rĩu nĩ ndamĩinamania, ndĩmĩinamanĩtie, aramenyitania na matharaũ ũguo. Ngĩrwo ũrĩa ti mũtungatĩri, nĩ agent ya daimono, na ũmwĩmenyerere. Ngĩgurumũka rĩ ndamũkorire haha, akĩnjĩra maũndũ marĩa ũraharagania gũkũ matingĩharaganĩka, maũndũ marĩa ũrageria gũthũkia gũkũ matingĩthũka, maũndũ marĩa ũrageria kũbangũra matingĩbangũka. Twarĩ na mwanake wĩtagwo Magondu, nĩ ũndũ ũtũraga wĩra. Ngĩũkĩra na nĩ ũhiki, ngiuga nĩ ngũharagania, nĩ ndathũkia, na hĩndĩ ĩyo kwanja ndarĩ mũndũ very new kambuni-inĩ, andianinĩte anga mĩeri ĩtatũ, andianinĩte probation. Ngĩũkĩrĩra wĩra wothe wa daimono, no harĩa kĩgongona-inĩ ngĩonio he nyamũ yathamĩtie kanua ĩrĩa andũ othe maingagĩrio, na ngĩrwo nĩ Ngai igongona nyingĩ, na nĩ tene mũno igongona nyingĩ Kenya ciakagwo ũguo, ciĩna nyamũ yathamĩtie kanua ĩrathiĩ kĩmeragia andũ, na wamerio nĩyo ndumaga, na ndĩrĩ kũndũ ĩtwaraga andũ, o hau kĩgongona-inĩ no ho ĩkunĩkagĩra andũ. Ũguo wĩrwo na kĩgongona kĩrĩ o sawa, ningĩ gathamia rĩngĩ. Ngiuma ngĩthiĩ na ngĩtiga ndanengerana cabi cia mũirĩtu ũcio cia ngari. No reke ngwĩre nĩ ndageririo, nĩ ndagereire tũmathĩna-inĩ. Icio rĩ nĩ tũrĩaria rĩngĩ, ariũ na ithe witũ, no saitani ekuo, no ndarĩ hinya wehoka thakame ya Jesu Kristo, ndarĩ ũhoti wehoka thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya. Arĩa magũkagĩrĩra ndakwĩra nĩ agent cia ngoma,
tondu gutire mundu wa Ngai ubatie kuorota mundu uri ungi. Gutire mundu wa Ngai ubatie gukirira wira wa Ngai. Gutire mundu wa Ngai ungitithia ciugo ciaku kanua-ini gake emwite kana emuthure kana emwamure. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kwageire ruo. Ni ndirikanaga ria muico he mwanake twarutaga wira nake nari wana guku rugongo ruru ruraihu ari wa Baringo uko ndirahitia ngihurirwo thimu twi nake ya wabici gwituika ihe ona nini ndi surname by the way ndetagwo surname Mr. Ding'ori niwe urendo thimu yo yumite na njane yake nginyita receive ugu ngimera ino thimu ni ya Devil Worshipper. Ino thimu andu aya kwina maundu marenda. Ino thimu ndikwaria nayo andu othe wira-ini makindigiceria. Hau niho ndambiriirie kumenyekanira kambuni-ini. Makijuria ndukwaria na thimu ndikwaria nayo tondu ni ya Devil Worshipper. Tekira loudspeaker ni thimu iria cia extension uigue uria arenda. Na mekira loudspeaker ucio wari wa na kuria ruguru akiuga niwe John Ding'ori akirwo no we tiwe turenda. Miario yari miritu muno na miario yari mingi muno. Ngimerira thimu-ini ngimera ni mutikunyona na ndimuirigire ni thakame ya Jesu Kristo. Moigire cindo we tiga ithe nduraingirite gwitu kanitha ugoka kuharagania tugutwirania nawe biu ngima mutikunyona na kumanagia riu ndetigithukania no turutaga wira nake muhoi wa ngoma na ni ngumwanirira ndiacokire kugerio ringi ni ngumwanirira kwari kuritu uhoro ucio hindi ndiakiwikaine muno no wakireto maundu tuingi no Ngai witu no mwihokeku uguo thakame ya gaturume kuri wira irutaga nie ndi muira ino thakame ni kuri kindu itheragia nie ndi muira ino thakame ni ihotanaga na tareke ngwire muoi wa thimu aibire guoko ta mweri mugima tumuhoyagira na mai tukimucocoraga. Bwana asifiwe sana. No ni ndizo ndekire thakame no ngimenyana nayo no menye kumihuthira ni koragwo yetereire umihuthire niwe toy kumihuthira. Ndagiko yo ningi hau gutondu hari na kandu hari na kahoteli tugithi tukiranagia na mwana kiongi wale muteng'eri muno agitungana na nyau mbere yake akimigutha iteke kwa kuguru gwaikarire uguo guthire nyau kwa ibire ta mieri 3 na tondu nyina nake ni muhoi akimwira ni nyau ndiraguthira akimwira ndirari nyau kuguru kwa ibire to ni taihiga gutha kwi maundu andu monaga kono na ndungitinda ringi ukiaria kana no kiuga tondu no wega riria Ngai amarekereria. Bwana asifiwe sana. Na iguru ria gutangatha thakame no ya gaturume hinya wa Ngai ukionekana no kuonekana na thutha wa ndarega maundu maria mothe mari kuo mutumia ucio ndaninire wiki atatigite wira na githama githi ni kuri na hinya muingi muno thakame-ini ino ya gaturume tondu ya confirm irwo iguru na iguru ni ria mionire na nikio turerwo atiri nao ni mamutoretie ni undu wa thakame ya gaturume na ni undu wa ciugo cia uira wao. Ucio ni uira tari ucio ni uira ndakuhe uria thakame yekire. Mwathani arogocwo no guo niguo iguru riri
ati nĩ gwekĩkire ũguo. Bwana asifiwe sana. Ati nĩ mamũtũrĩtie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme na nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira wao, na nĩ maregaga kwenda mĩoyo yao ona matuĩka gũkua. Ndũkanetigĩre gũkua, ti ũtũũre muoyo, ũtũũre ũkenagia, ũtũũre wĩ ithaga rĩa ngoma. Kaba gũkua nĩ ũndũ wa Mwathani na nĩ ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nikio thĩinĩ wa Kamũra-ini ga 12 karoiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, gĩkenei igũrũ rĩrĩ, ona inyuĩ mũtũire kuo-ĩ, thĩ ĩna haro-ĩ, ona rĩo iria rĩrĩ inene, amu inyuĩ-rĩ mũcukani nĩamũikũrũkĩire ena marũrũ manene, tondũ nĩoĩ atĩ no ihinda inyinyi atigairie. Hau nĩho ũhoro-rĩ. Ndakwĩrire nĩtũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo ũhoro wa maũndũ mamwe, na nĩtũgũthiĩ tũkĩũhĩgaga ũhoro-inĩ wa kũguũrĩrio. Saitani nĩoĩ ihinda rĩake nĩ ikunderu, na Saitani nĩoĩ matukũ make nĩ matare. Saitani nĩoĩ mahinda make nĩ mageretwo ũrĩa maigana. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩoĩ, na nĩkĩo arerutanĩria ũtukũ na mũthenya atũme andũ aya mariganĩrwo nĩ thakame ĩno atĩ nĩ ĩrĩ ũhoti. Rĩu nĩ nyonaga andũ magĩthũkia kanitha kana makĩrũĩrĩra kanitha, itĩ cia kanitha, makĩenda maikarĩra itĩ cia machairman, makĩenda maikarĩre matigwo marĩ oiki kũu, matigwo marĩ oiki, no mende andũ makue matigwo marĩ oiki, no mende andũ mehere itĩ-inĩ matuĩke nĩo maciarĩri na machairperson. Nĩ person ka nĩ kĩrĩa? Maciarĩri macio na machairman ũkaiguĩrĩra mũndũ tha. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩoĩ matukũ make nĩ mathime, na nĩoĩ matukũ make nĩ magere, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩoĩ mũtirataũkĩtwo nĩ hinya wa thakame ya gatũrũme. Mandũ matiũĩ atĩ hinya ũyũ ũheanĩirwo igũrũ na ũheanĩirwo thamaki-inĩ wa Ngai, na araika othe nĩ aira na moiganĩire hamwe tarĩ rwĩmbo atĩ nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme, nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme, na nĩ amenyekire nĩ ihinda inyinyi. Bwana asifiwe sana. Atigairie, nĩoĩ nĩ ihinda inyinyi atigairie. Ngai ndũkanareke tũremwo nĩ gũtumũra kanua gaitũ, tũremwo nĩ gũtumũra tũnua twitũ twarie ũhoro wa thakame ya gatũrũme, tondũ nĩwe toragia Saitani, nĩyo tũtoragia ndaimono nayo, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩyo tũtoragia Saitani nayo, na nĩ wega mũmenye ũguo. Mwaroria thako, Mwathani arogocwo. Ndamathio na yaharũrũkio ĩna mbũtũ yayo gũkũ thĩ yakinyithia magũrũ mayo thĩ ĩgĩkora thakame ya gatũrũme. Ũguo Saitani nĩ kĩndũ kĩagagu, Saitani nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene, tondũ nĩ agagĩtio nĩ thakame ya gatũrũme, na nĩ aramenya andũ a Ngai matiũĩ kũhũthĩra thakame ĩno ya gatũrũme. Thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ĩtigĩrĩtwo kusimu kwa ngoma, na ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani we mwenyewe. Nĩ twaiguanĩra arĩ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu.
ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marutĩte indo ciao na arĩa mekũruta indo ciao na arĩa marutaga indo ciao. Ngai aromũririkana. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũhitha thakame-inĩ ĩrĩa ĩrĩ ũhoti, ĩrĩa ya confirmirwo nginya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ Ngai Ithe, na araika othe makiuga nĩ tũrĩtoragia Saitani na hinya wa thakame ya Gatũrũme. Iyo thakame nĩyo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu na nĩyo ndamũtheria nayo, nĩyo ndahoya gũtherio nayo, ĩno thakame ya Gatũrũme. Ngai ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia aya tha nĩ tondũ wa tha ciaku. Iguĩrĩra ciana citũ tha ona kũrĩa magereire ruo-inĩ na makahĩtia marekere Mwathani, na ndũkamarũithie mehia marĩa mekĩte, tondũ nĩ twamatheria na thakame ya Jesu Kristo. Ngai aramũririkanĩra ciana cianyu, Ngai aramũririkanĩra biacara cianyu, Ngai aramũririkanĩra mawĩra manyu, Ngai aramũririkanĩra mĩciĩ yanyu, Ngai aramũtigithũkania na aya marĩ na ũrũrũ wa kũũraga nĩmĩ-inĩ ciao, aya maiyũrĩtwo nĩ ũiru, nĩ ũhinga, nĩ njukũ cia mĩthemba yothe, aya matetuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya ndaimono, nĩo meriragĩrio kue maikarĩre gĩtĩ kĩu gĩaku, nĩo meriragĩria ũbutwo wĩra maingĩre wabici ĩyo yaku, no matiĩkuona tondũ we wĩ mũirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetĩkia thakame ĩno nĩ ĩgũtũhotanĩra. Ruo rũrĩa wĩ naruo nĩ rwakinya mũthia, thĩna ũrĩa wĩ naguo nĩ wakinya mũthia, magongona mothe ma mĩario marutĩtwo ma gũkũhotomia nĩ makinya mũthia, tondũ we nĩ wohorwo na nĩ watherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ni magongona mothe marutĩtwo, ũrogi wothe wĩkĩtwo, wĩ wa kĩroho, wĩ wa mbegũ, wothe wĩkĩtwo, niĩ ndĩmũtherie na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya, ũguo ndingĩonekana. Onawe ndũngĩonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai ũconfirm kiugo gĩkĩ atĩ nĩ tũrĩtoragia Saitani na hinya wa thakame ya Gatũrũme. Confirm kiugo gĩkĩ igũrũ ritũ, tũkĩona ũgĩtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe marĩa marathugundĩrwo nduma-inĩ, maũndũ-inĩ mothe marĩa marathugundwo tũtoĩ, maũndũ-inĩ mothe marĩa marathugundwo moru igũrũ ritũ, kũgerera thakame-inĩ ĩno ya Gatũrũme ĩno watwĩra nĩ tũtoretie Saitani nĩ tondũ wayo, nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Thimũ-inĩ ici nĩcio mũhũthagĩra kũruta indo cianyu, paybill number na account number. Ngai amũririkane tondũ nĩ mũtũrĩhithagia bill ici, nĩ mũrĩhaga andũ a wĩra, no mũtũheaga maĩ ma kũnyua. Ngai amũririkane na amwĩkage wega. Na no mũrĩhaga Safaricom, mũkarĩha Pang. Ngai amũririkane na amwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie mũkiumagara na mũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Bishop John Githiri. Afilipi 4:6 ekuga atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ,
no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church manyitanĩire na Theophilus TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩrio ũhoti wa Ngai, ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩrio thĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũkai tũhoe Ngai mũtũũra muoyo, nĩ amu mahoya nĩ matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Tũiga we nĩwe Ngai na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe, hinya witũ ũkuma harĩwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya kumuhoya na manaroho. Mũrorirora kĩgongona gĩkĩ, Amundu ambire kĩgongona haha wĩna itherũ. Ulikuwa na makusudio na malengo mfalme, malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũũre haha, mwaki wa Roho Mũtheru ũtũũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kũmũgoca twĩrute kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo.